Itura ria Gĩtuamba na maria mangĩ me gĩcigo-inĩ kĩa Ndeiya mwena wa Kikuyu nĩ gũkorwo atĩ tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru na kwoguo mĩgũnda yao ndĩrĩ yaga kũmahe kĩondo kĩembemba-inĩ kĩa magetha ma irio itiganĩte. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ gũtakũraga mbembe, mboco, marenge. Ũngĩringithania na matũra marĩa mangĩ tũriganĩtie nĩ tũrutaga irio nyingĩ harĩa mũndũ arĩma. Tũkenaga nĩ tondũ rĩrĩa kwoira nĩ tũgĩaga na irio cia kũrĩma cia mĩgũnda. Na nĩ ikũraga rĩrĩa kwĩ mbura. No mbura ĩngĩnyiha nĩ tũkoragwo na thĩna wa irio tondũ nĩ ciagaga gũkũra. Itura rĩrĩ rĩtagwo Gĩtuamba kĩa Njirũ rĩgĩtanio na ũmwe wa athuri arĩa marĩ a mbere gwĩta itura rĩrĩ mũciĩ na arĩ mũrĩmi woma. Gĩtuamba gĩkĩ tũtanoka kuo rĩ nĩ kwarĩ mũthuri wetagwo Njirũ na mbere ĩyo na nĩ kũrĩithia rĩithagia na akĩte Gĩtuamba gĩkĩ. Nĩ mũthuri waikaraga warĩ mũrĩithi nĩwe warĩithagia Gĩtuamba gĩkĩ nĩguo gĩtanio nĩkĩo gwĩtanagio nake. Nĩguo mahote gũkũria irio mĩgũnda-inĩ yao manageria kwĩyenjera ithima ĩndĩ tĩri wa gũkũ ũkamumuthũka na ikamomoka. Na rĩu marenda mateithio na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Thĩna ũrĩa twĩnaguo tũkageria kũhanda wahanda nyeni kana nyanya ndemu kahũa rĩngĩ ũrĩ tũnyanya twaruta kĩro kana tũthũkũma ũrĩrĩ twanjĩrĩria gwĩka atĩ tũtũngĩtuo kwoguo ũrĩmi ũcio witũ ũkagwa. Na ndemu iria twaheirwo twateithirio nacio rĩ wona twathiĩ yoira mbura yoira tũmaĩ tũu wona twagĩa tũtihotaga gũkinyanĩria gũtirĩ tondũ tũtikĩrĩ na maĩ tũingĩrĩtie gũkũ mĩciĩ na maĩ mekuo no tũtikĩrĩ na hinya wa kũingĩria nĩ tondũ wa kwaga mĩberethi. No mũno thĩna wa Gĩtuamba gĩkĩ nĩ atĩ harĩ mĩciĩ yothe ĩrĩ gũkũ matirĩ maingĩrĩrio thitima ona thengia ya atĩ cihĩtũkĩirio mĩgũnda-inĩ yao. Inĩ rĩa mũthamaki ũkĩte rĩ kinya ndege kwanja ciagerire haha itũ ikĩoera ngura harĩa rĩu nĩ akiugire tũheo thitima no tũtikĩrĩ twaciona. Rĩu thitima tũtirĩ tondũ ithuĩ tũtihotete kũingĩria thitima icio na nĩ twapurayaga no tũtihotaga kuoneka. Barabara cia kũingĩra Gĩtuamba-inĩ gĩkĩ nĩ thũku na aikari marauga marĩma mendagia irio ciao na thogora wa thĩ kuona matihotaga gũcikinyia ndũnyũ nĩ gũthũka gwa barabara. Tari barabara nginya tũngĩcera mĩena ĩngĩ tũkoraga barabara nginya cia gũtonya na gũkũ thĩinĩ ciothe nĩ njega na igathondekwo. Tuoka ici citũ nginya iria ithiĩte mbere ũrona irio na mathĩna kari kĩgũthiaga. Nĩ mũtambũrũko wa Gĩtuamba kĩnoru kĩrigicĩirio nĩ irĩma no ũkĩringithania na kũngĩ ũtiganu na mĩkĩre ya maũndũ ũthaka wa mĩgũnda na riri wa mahiũ gwĩkĩrĩte wũira wa ngumo ya rũgano rwa Gĩtuamba kĩa Njirũ na Ndeiya. Tũrigicĩirio nĩ gatune na kĩa wa mathanu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtuamba-inĩ kĩa Njirũ na Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.